Agĩcokia ciũria cia amemba a kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo igũrũ rĩa itua rĩa komiconi ya TSC gũthamia arutani kuma gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri, mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC ahinyĩrĩirie mĩoyo ya arutani ndĩngĩringithanio na kĩhoto gĩa ciana gũthoma na gũtirĩ hĩndĩ mangĩhinyĩrĩria arutani maikare kũndũ gũtarĩ ũgitĩri. The attacks against non-local teachers in the region has consistently occurred since 2014. Mũnene wa borithi Hilary Mutyambai akuithĩtie aikari a icigo ici mũrigo wa ũhagũku wa ũgitĩri akiuga nĩo makoretwo magĩthigana arutani arĩa maumĩte nja ya gĩtarũ kĩu kũrĩ itoi. The population of the police in this area is very massively over deployed to mitigate the threat. Rĩendekithia rĩa arutani gũthomithia andũ ethĩ kuma icigo-inĩ ici kothi ya ũrutani rĩkĩhũrĩrwo ndebe gũkĩoneka ĩno tarĩ yo njĩra ĩngĩteithĩrĩria kũnyihia mathĩna ma ũnyihu wa arutani. All the energetic members from the northern region should identify some of these students to be quickly trained so that they can be posted there in the medium term. TSC yeheretie arutani 2,300 kuma rũgongo rwa bũrũri, ikinya rĩrĩa yugĩte ndĩngĩgarũrĩra o tiga ũgitĩri ũgacĩririo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.